Yugate COVID-19 ni gucungiriirie nginya thibitari wa Tigoni uria ukoragwo githaitira arwaru wa COVID-19 na uria urakoretwo wahingurirwo arwaru a mirimu ino ingi urakorwo ukihingwo kwamukira arwaru a mirimu ino ingi nao ni kumana na kuongereka kwa namba ya arwaru ya COVID-19 undu uria ugite wongererekete kana namba ino yongererekete kwa ihinda ritanyiheire ciumia ithatu kuringana nake mamwe kama undu umwe utumite murimu uyu kana namba ya arwaru ya ikorwo ikiongerereka na ni uteti kana kambeni iria irekagwo thiini wa gicigo gia Kiamba na Muguga oro undu umwe na andu gukorwo magiteaniria mawatho maria magathikitwo na hihi ngeranĩria na amwe ya ikari guku kaunti-ini ya Kiambu matwire hihi no wambie na ritwa riaku utwire ndeto no ya kwambatĩra kwa murimu wa COVID-19 mwamũkĩrĩte atia? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Richard Kagiri, muikari wa itura ria Kirigiti thiini wa Kiambu na ndeto ĩno ya kwambatĩra kwa murimu wa COVID-19 tutimioete na njĩra hũthũ, nĩ ĩratũiga na hahũ, tutirahota kũruta mabiacara tukimenya wega atĩ biacara citũ nĩ ikoretwo cihingĩtwo kwa ihinda nĩ ũndũ wa murimu ũyũ gũkorwo wambatĩrĩte tukigeria kũrũa naguo na kũgitĩra andũ aitũ matikae kũrwara. Na rĩu rĩ o hĩndĩ ĩno ningĩ twatuga kũgeria gũcokereria mawĩra-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ningĩ twanjia kũgĩa na andũ mangĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũhote kũruta biacara, murimu ũyũ wongerereka andũ aya macokaga marima makehitha tondũ matirenda gũka kũndũ kũu kũrĩa kũranyuĩrwo indo iria twendagia nĩgetha makĩgitĩre na murimu ũyũ. Tugakorwo tũkĩruta wĩra na uncertainty. Thaa ici tũtiramenya ningĩ kana nĩ tũkũhingĩrwo rĩngĩ kana tũtikũhingĩrwo. Koguo rĩ tũtiwamũkĩrĩte na njĩra hũthũ, nĩ tũrageria kuuga atĩ nĩ tũmakĩtio mũno nĩ idadi ĩyo kuongerereka na timing ya idadi ĩno kuongerereka rĩ ĩronania rĩrĩa kwagĩa na kĩũndũ gĩa kĩhuhũkanio gĩa siasa kana kũndũ gwekwo campaign nĩguo ningĩ murimu ũyũ ũrongerereka mũno. Na tugacoka tũgakĩũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe kwagĩa mbara tuonaga njeci itũ yaumĩra ĩkauma barracks ĩgathiĩ kũrũa. Hĩndĩ ĩrĩa yothe kwagĩa na criminal activities ciongerereka handũ tuonaga nacio thigari citũ DCI macibu moka gũthi gwetha kĩhumo kĩa waganu ũyũ. No ihinda rĩrĩ tũtirĩ tũrona mandagĩtarĩ maitũ maumĩrĩte, nurses aitũ maumĩrĩte, andũ arĩa othe metagwo volunteer workers maumĩrĩte, atĩ ũgĩthi handũ ũgacemania na andũ marenda gũgũthima nĩgetha tũmenye nĩ andũ igana marwarĩte mũrimũ ũyũ. Hihi nĩ andũ kĩũmbe magondereire harĩ kwĩgitĩra kana nĩ thirikari ĩgondereire harĩ gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma gwĩthema gũtambia mũrimũ wa COVID-19? Tũkuga mĩena yerĩ, andũ nĩ magonderete na thirikari nĩ ĩgonderete. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, thaa ici ũrakora thigari cikĩnyitana kawaida cigacoka cigatwara andũ police station makahũrĩrĩria kũu, andũ acio magacoka makauma na ngiri. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ acio macemania kũrĩa police station cell rĩ ti kuga kũndũ kũu nĩ hũrĩ atĩ andũ matingĩrwarĩra. Haya, na andũ rĩ matirathiĩ na mbere gũtingatithia maũndũ maya ma gwĩthamba moko. Ndĩrathire nginya thibitari ici citũ imwe na nĩ cia thirikari, ũrakora nginya ũhoro wa gwĩthamba moko wehereirwo tene, thaa ici mũndũ arathiĩ aingĩrĩte hururu. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩena yothe nĩ ĩgonderete na rĩu rĩ tũtingĩcoka ningĩ tũpanicage raia aitũ nĩ ũndũ wa kũgonderera gwa thirikari. Kĩrĩa kĩmakĩtie mũno makĩria nĩ atĩ kwĩna andũ 483 maribotwo gũkorwo meyũragĩte ihinda inini mũno rĩhĩtũku. Koguo nĩ kuga andũ nĩ magĩte na depression marĩ o mĩciĩ, na koguo no kuga thirikari ĩke balancing act, ndĩkae gwĩciria tu ũhoro wa gwĩkĩra kũhingĩra andũ mawĩra mao mage mbeca cia kũrĩha manyũmba. Amwe rĩu thaa ici mena stress cia kũhingĩrwo manyũmba, gũtahwo, gwĩka atĩa, mũndũ ũyũ ningĩ athiĩ akeyũraga. Tũgũkorwo tũgĩkirie another pandemic igũrũ wa pandemic ĩrĩa ĩngĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Kĩhumo njĩtĩkĩria njaria na mũikari ũngĩ hihi nayo twĩre ndeto ĩno ya kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ wamũkĩrĩte atĩa? He marĩtwa njĩtagwo Chalo na ndeto ĩno nĩ tũmakĩtie mũno na tũkarigwo ũrĩa tũgũcoka twĩke next, tondũ tarĩu toguo ũrakora ma politicians no mareka campaign. Niĩ ndĩreciria ũndũ ũyũ nĩ thirikari ũratũma wongerereke mũno tondũ nĩo mareka politics, mageka mĩrũrũngano, mageka mĩcemanio ĩrĩa twerirwo tũtikaneke. Na rĩu menyithie twĩ raia nĩ ĩhũtĩte mũno Wanjikũ. Gũkũ icagi-inĩ andũ nĩ gũkua marakuo nĩ ng'aragu, andũ matirĩ na gĩa kũrĩa. Rĩu ũgakora twahingĩrĩirio tũkĩrwo tũikare handũ hamwe, rĩu andũ nĩ manogete nĩ gũtinda mahingĩrĩirio handũ hamwe, na nĩkĩo ũrakora andũ nĩ marathiĩ, rĩu mũndũ agathiĩ o hacu ciake na kawaida. Okorwo mwerĩtwo mũtigathiĩ Nairobi nĩguo tũthiaga Nairobi, okorwo tũterĩtwo tũtigathiĩ Gĩkomba tũkorwo tũihũrĩte kũu. Rĩu ũgakora niĩ ndĩrona thirikari nĩyo ĩgondereire mwena-inĩ wao, ona ithuĩ raia ona tũkĩgonderagĩrĩra ti kwenda gwitũ nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa twĩ namo. Hihi nĩ rĩtana rĩrĩkũ na njĩra nguhĩ, nĩ rĩtana rĩrĩkũ wĩna rĩo kũrĩ mũingĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu oro ũndũ ũmwe na thirikari? Ũrĩa ingĩra andũ a Kiambu wa mbere nĩ twambe twĩmenyerere mũno, reke
tuikare na mawatho maria twaheirwo twikire mask Thegio muno makiria wa jiko horo wigie covid andu makorwo magithingatithia mawatho maria makiagiriire andu metekere gukorwo makirora andu getekere nginya muteti akuhingice kana mundu ucio ngi ni wigiririki waku we kiumbe kuma ututhie kure kaunti ya Kirinyaga twarani na Wainaina wa Kiarie uranirie na atongoria matiganite iguru rigie cigie bara ya ngukumia Wainaina wa Kiarie ngonegereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia maroiga atia mwena ucio mwaro ni waku Egi muno Maina kihumo ngikwamukira na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na muthenya umuthi turagiko twikereria cigie bara ya ungumania guku bururi-ini iragikorwo ikiarĩrĩria na gukiona ati atongoria amwe maikoretwo magikinyitikanite na ciiko cia ungumania ni maragikorwo magigikio ngono na gukorwo magigikinyo nginya magoti-ini no gakioneka ni ta gukiri na atongoria marakiyumiria gukiuga nio marakirongorerio bara-ini no kuma na mirugamo yao ya kiuteti reke twaranirie na mutongoria mwe kaunti-ini ya Kirinyaga niwe muikarigite wa kiama gia KANU chairman gondo kwiririe haha bara ino ya ungumania ire turaigwa andu aingi magikiuga nio marongoreirio hihi undu murakorwo mukiwoya na njeri kutatongoria muingi no atongoria makirugamirie ciama cia kiuteti guku bururi-ini hamaritwa njito John Ngure wa Gathungu chairman wa KANU thiini wa Kirinyaga tugaga muici anyitwo agacira munyite no tie kwigwatia andu angi ni undu mundu utari munyite ucio ti munyite muicire wanyito aiyete agetikire munyite neciri ure gwicirira nouga eiyaga niki no ature kwigwatia andu angi ni undu tuwe mundu utari munyite ucio ti muici mundu ra munyite ni muici agirukorwo akiuga atiri indu ici ndeiya niki na ndeireku na ndeiyaga ndumito no na iko kuri andu ngameyana matari manyite ri uga tuyana ngani ati manyite mareto thiini wa igotini yes koguo chairman tutige kuingiriria bara ino ya ungumania kiuteti niguo twiko tugicokia mbeca iria cia muingi cikiiyetwo turuga thiini wa Kenya eici mundu wothe ureiya na cira uria uri igotini ndingiuria thirikari ya Kenya irumirio wega biu ni ubururi ni urite muthamaki kiongo ni undu wa wici ni nguririkana muthamaki agithondeka mbeca njeru ni undu iringi ciothe ciari ngienda ikaigothito mero macoki makira gucokia ngwenda kuga muthamaki na magoti marumiririe mundu wothe wiyete ameko sure ni athomithia andu angi mundu kanecie kuiya ni bururi wa Kenya mutongu muno no thukitio ni mikora na mikora ni erenda gutuya gaterenda kwa thirikari tukarigo moya thirikari gwako kuhiana atia gwiko ni umareia macome wa thirikari ni makahota kurigiriria wici kana ni kuma akoro makiendia wici koguo ni nguria ngai uria uri iguru na thirikari ya Kenya muingi wa Kenya wimejere mundu wothe uragwetwo na wici thiini wa tongoria thank you muno Maina kihumo taguo agikigwa na tondu gukiritwo ati ndagika ciakwa ni igiri na ndacihuthira wega ngwihoka wa mbugu niguo ndacihuthira wega ucio ni mugambo wa muikarigiti wa kiama gia KANU kaunti-ini ya Kenya gukiuga ati mbeca cia muingi gikorwo igicokio na githoni twerekeire kia mwaka wa 2022 reke a Kenya na makiria muingi wa bururi wa Kenya gagikorwo githura atongoria aria matagwetetwo na ciiko ici cia wici kuona ati kigina kingi kia muingi kiragikorwo gikiurira moko-ini ma andu na andu aya magagikorwo magikiuga hihi matirakienda gukirumirwo nao marakirumirwo hihi ni kuma na mirugamo ya kiuteti no maundu maya twakioto no maragikinywo igoti na magigikirwo uthuthuria hihi magagikorwo magikinywo na gukirumirwo na njira nene na andu ayothe magagikorwo magigiciririo na njira iria kiagiriire kuma kaunti-ini ya Kirinyaga Maina kihumo kia gucokeria mwaro mwena waku wa studio isago Wainaina wa Kiarie muno makiria Wainaina wa Kiarie muno cio wa Kirinyaga ni twagikigwo rero muno cio wa Kirinyaga marakiuga na gumenyithia tiga netha cia mwathani tutingituraga uguo turi muthenya wa umuthi na ruru ni rwimbo rwega urekereirio ni wa Kafura Joseph nogera mundu akorwo kiamukira rugambi rwa rwimbo ruru thiini wa thimu-ini yaku akuhurira uguthio thimu-ini yaku hinye *811*502# *811*502# ukorwo kiamukira rugambi rwa rwimbo rwiko mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kafura Joseph nie ni tha ndaiguireirwo tiga ni tha ingirio kiara-ini onawe ni tha uiguireirwo ungienda rwimbo ruu tiga ni tha rutwike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye *811*502# oringi oya thimu yaku uhihinye *811*502#
+2 hash rwimbo rou rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩire. Walilaya weru nigite mwene ni ũndũ wa nda cia mũmĩũmbi. Yes, now Penta Mabati Factory ni kabuni hetwongererwo ni gutongoria mwena wa igithia wa real estate. Ino ni kabuni itongoretie hari uthondeki na ndio mabati nginya gakio kia Excellence Award 2019. It's the most preferred roofing supplier thini wa Kenya. Yothe mabati ma Penta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga. Mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na magi na mokana maragi matiganite. Mathondeka mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku na waheana oda yaku thutha wa thikũ 4 ukarehero mabati nginya gwaku gutire marĩhi ma transport na no uria 50% deposit icingĩ uria makinya mabati gwaku no uri na installment kahora warĩkia kũrĩ hari makurehere mabati nginya harĩa ũkĩrĩ no mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 ningino marikira email kugera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta, anina Penta anigetha wigira na mabati. Ndenda tuthie kuria mwena wa Nyaikuru mucie munene no itana kinya kwe wa ng'ombe ndona standby ngomenyithia thiine wa ndagika ta 15 ciukite nigukorwo ndakunegereria ngiri 100 kana tugukunegereria ngiri 100 twina non sizi thia thiine wa thimu-ini yaku haria ha paybill mpesa paybill number ni 448249 448249 account ni mwarega kiugo jaza utume 100 ni ukuihotanira ngiri 100 448249 account ni mjaza 100 wihotanire ngiri 100 tuthie kuria Nyaikuru kwi wa ng'ombe wa Maina aratumenyithia uhoro wigie ciiko cia andu gukorwo makiruta muoyo agukorwo agigitotareria ndeto ino Naikuru maundu angati mega ngathiti o muthi iroiga namba ni ongererekeire na njira nene wa ng'ombe wa Maina maundu maikarite atia Gatho cia Munyamaina kihumo na kuma kaunti ya Naikuru kiroko kio muthe ni maturari unga cigie kuhatiko ni meciria kana makiria muno ciko cia mbeu njithi ukorwo makigera ngero kana kwiruta muoyo na niguo gutauko kira ikoretwo gigithii na mbere gatagati ka mbeu njithi jitikiria go ngintanira na mutarani wa kimeciria na ruthiomi rwo githiri ko gitumenyithia hihi ni kigi kirathi na mbere one thutha wa murutwo wa kira urabati kuingira kirathi gia form 1 gukorwo akiruta mutha kwirikana ati ndekorwo agithukuri irakoretwo agitanya na muthenya wa ira ni kwena murutwo university jato na kira korwo irutite muoyo thiini wa thukuru-ini ucio tukimenya kiki kirathi na mbere thiini wa muturire-ini itu itukeje na thiomi rwo githweri labda ukianza kwa jina tu fahamishe nini hasa kinaendelea katikati ya vijana visa vya kujitoa uhai zimekithiri sana nini hasa kinaendelea ukianza kwa jina jina langu ni Judy na kulingana na mimi mambo ya mitandaoni sana ndio imechangia maneno ya wanarika wengi kujitoa uhai kwa sababu wengi hawawezi kustahimili ule tunaiziita mihimili ya social media ama mitandaoni. Labda mtu alikuwa na matarajio fulani baada ya kuweka kazi yake ama kitu alikuwa anatarajia kitakuwa na uzito fulani katika jamii, lakini anapopata matarajio yake hayajatimia, mara nyingi wanaona ni kama hawajakubalika na wanarika wenzao, so wanaenda na kujitoa uhai. Na labda wakati mtu anajitoa uhai unasemekana kama mwanafunzi wa Njoro kwamba amejitoa uhai kwa sababu ya kutoenda shule ambao alikuwa anatarajia. Hiyo ndio sababu haswa labda? La kulingana na mimi hapana. Huyu ni mtoto amekuwa akifikiria kitu kama hicho kwa muda kwa sababu wakati anapoenda kujitoa uhai, hiyo tunaita red flag. Kuna kile ambacho kinasababisha kujitoa uhai kwenyewe. Na labda mzazi mwenyewe ndiye anaweza tuambia, labda wamekuwa na mabishano, labda mtoto si wake, labda mtoto ni yatima amekuwa akiishi na yeye. Na labda pia mtoto alikuwa kuna ile influence, ile peer pressure. Mimi naenda boarding, mbona wewe usiende? Sasa akaona yeye hafit kwa ile jamii. Tufanye vipi? Yangu ni wazazi wajue kushughulikia maslahi ya kiakili ya watoto wao. Ukiona mtoto anakaa kama hahusiki na wengine, ile kukuwa antisocial, tujaribu kuwaleta karibu na tujue shida iko wapi.
hivyo tutazuluhisha masuala ya wanarika kujitoa uhai mapema. Karibu. Wala wa Kameme TV na njira nguhi na githwairi na ruthiomi rwa githwego cia gori wakorwo kimenya kire githi na mbere ni ati ndeto igi maina na ndenda cia kiriu oro umwe na ciari ukorwo makigia na ihinda ria kumenya ucenjia wa meciria kana mutugo wa kimeciria ndugota gutara mwana nigetha gutigira ati ciiko ci cia mbeu njithu kwa makiruta muoyo ni cia kurigicoka thi na twagia na rucio kana rucio rwi nandu agukorwo magitungatira bururi macio no mutone na kuma kaunti ya Nakuru korwo gigucokia muno wa studio kwa mundu gutomera kihumo ritwa ria kongetwa Ng'ombe wa Maina thegio muno makiria wa Ng'ombe wa Maina wi kumwena ucio wa Nakuru ni riboti yake ya muno makiria tugukorwo tugikihoka mundu gutire ona urio cireire gukorwo akiruta muoyo gwiraga kou uthiaga ndui kirio gakora kaba goko uramenya ni ukurarira umuthi ukaria rucio tugeciorwa kwiruta muoyo tafadhali kaba ukiaria mundu ucio ngi tuthie kuria mwena wa Embu kwi Dennis Food ni getha nake akorwo agitumenyithia ni mariko maya aragituithiraniria muthenya wa umuthi. Dennis Food kwerwo atia mwena wa Embu? Nwega muno muthurite kihumo Maina Embu gwe sawa muno kuvuite makiria turauka imwe kwa mwetu mwena wa Kiritiri na kuria kamiti ya bunge ya urimi iratanya gukorwa gikinya kavinda kanini gaukite niguo kwaririria maundu megie urimi wa mira na makiria marakorwo makiariria maundu megie petition kana kungania mawoni ma mwananchi iguririe petition cia mbesiri 7 president na cia twika cia kunyivwo kuma bilioni 1 cia kinywa nginya milioni 200 kavinda riga kana ngono gigwatanira na mumbunge wa gicigo mbunge kia mbere ya Theronike Geoffrey King'ang'i atutaririe makiria petition ino ni ndu igukora ikimurika umuthi kuma kwa wananchi. Thank you. Kamiti ya mbunge ya agriculture nirauka guku Kiritiri na Embu ne kuthikuru kwingi Embu nundu wa kuona maoni ma arimi a mira na stakeholders ya mira undu wigie bia kureducewa kuma 1 billion mwako iravesanirwe 200 million woko very south kana Embu County biria iravesanirwe out of the 200 million ni 48 million ambaye sako every sako ni gwatite milioni 3 na nitucokia ngatho na nguria atongoria asako mamenyere mundu wa nthi isa pesa niko kura ikigana kura matorimi wa merekiriri kana kana kura vatarania ma research megi utumiri wa ndawa na mondo megi extension officers no icio te bigano na itingiamberia icio tu ni cia go support sako mavate go covid arimi aria mena thina nundu wa ndawa nundu wa manji kirutangiri 50 wa mundu akovithwe na arebe acoka kuriba koguo icio ni mbia itangi kondo ino ni support tu ya sako uvoro wa support infrastructure ya urimi na uvoro wa research ucio icio itingi kinyira gira kiu nane ke bore rwe gitumika kuvikuru moyare gitumika kunyivwa tutiere gitumia kunyivwa na muthikiria ngwicirio na problem ya nene ni ati gukwe na mathina mengi muno uvoro wa mira atiko eno ya muguka kwina punitive levies kana kuri urivia urarivwa ni counties bia nyingi muno kwingi ni kuvurwa marufuku biashara ya mira na mira is a crop like any other, is a cash crop like any other. Ruto kwa Diogo Kitui ndungenia mira Machakos ndungenia mira Mombasa marari roli imwe kuingira Mombasa 40,000 Kenya shillings na roli ya marigu ile bagwa 400 ino arivwa ngiri mirongo ena ulika Mombasa. Thank you. Koguo watho wa mira ndugikorwa ni ngurani na watho ria wingi koguo ministry ni agirwo ni kuroria imenyerere ati akorwa ni cash crop ya guku gwetu ikorwe igikarata cash crop ile cingi. Thank you. Tiku discriminate. Thank you. Na ngicokia mwaro kwe kiumu ni gukuratika miti no ni kurekithiururuka gicigo mbuge kia mbere ya therero ithi mbere ya iguru na makire mugo irikiri na mwena wa Runyenje na petition ni kurekererirwo nginya thini wa county ya Meru kuma county ya Embu ni betagwa Dennis Fundi gicokia mwaro kwe studio. Ege muno makiria Dennis Fundi kwa mwamwe ucio wa Embu ni tugo tugikioka ni mukurubio na njira ikigwete kuma Embu mwe kwa imwe tuthie nginya kuria county ni ya Nyeri guku githitirwari
Wahua Ngugi niwe wambite hema mwena ucio araraniria na mwonjoria mwena ucio reke tuigue maria gituhaririirie. Wahua Ngugi morono waku. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo mũthenya ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩtũkĩrire wega tũgĩcokia ngatho nĩkĩo kĩa muoyo. Nderwo Jackson anjĩra ndĩna ndagĩka 2 no nĩgetha ndagĩka ici 2 igĩkorwo igĩthira mũthĩ ndĩraria mũthĩ tũramũrĩka biacara na mbeũ njĩthĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩrutanĩria kana thirikari ĩgĩaka nginya mathukuru ma kothi cia moko gũkorwo atĩ mbeũ njĩthĩ nĩmaingĩra methomithia kothi cia moko nĩgetha mahote kwambĩrĩria thabarĩ ya ũtũũro. Ndĩranyitana na mwanake ũmwe wĩ haha nĩegũkorwo akiuga marĩtwa make ũrĩa wakinyire kĩrathi gĩa form 2 na kwa ihinda rĩrĩ andĩkĩte andũ arĩa mathomete makĩria mũno gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩkĩ nĩ ũndũ wa kothi iria mathomagĩra cia moko cia waki wa mbaũ. Marĩtwa maku ũcoke ũnjĩre wandĩkĩte andũ aigana na andũ a mũthemba ũrĩkũ na rĩngĩ biacara ĩrathiĩ atĩa kwa ihinda rĩrĩ na rĩngĩ no ũrie andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na gũthoma kothi ici cia moko nĩgetha makorwo magĩkĩandĩka mawĩra mao. Marĩtwa njĩtagwo Mũrage wa Gĩtonga, njiarĩirwo kaunti ya Nyĩrĩ kũrerwo ngarererwo Nyahururu. Biacara ĩno ndamĩanjirie 2019 ndarĩ mwandĩkwo nĩgetha nyende kũingĩrĩra wĩra wa mbaũ. That was my passion. Tondũ ndatigire cukuru form 2 nĩ kwaga mbeca, nĩ kwaga mũciari gũkorwo ndarĩ na mbeca cia kũigana. Hena brother akwa thutha nĩenda gũthoma, niĩ ndĩrenda gũthoma, ngĩona wega rĩ nĩ thiĩ ndĩta mũndũrũme rĩ thiĩ ngahang'e kũrĩa arũme arĩa angĩ, na nĩ ndakiumagarire ngĩũka gũkũ Nyĩrĩ ngĩthiĩ Cibarũa, ngĩanjia Cibarũa, ngĩthiĩ Kware, ngĩhũra ngĩthiĩ mawĩra ma moko ma Kware, ngiuma Kware ngĩcoka ngĩũka handũ haha hetagwo Handwati. Hau niho ndokire kwanjia kwĩrutĩra kothi ya moko. Ndanjia hau ngĩkĩruta kothi yakwa ndamenya nĩrĩo ndanjirie gũthiĩ mawĩra ma nja ma fitting kama wardrobes, fittings, nyũmba cia nja, ngĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ harĩa ndonire mahinda nĩ makinyu makwa ma kwanjia wĩra nĩho ndokire ngĩanjia ngĩũka Nyĩrĩ ndĩta mwandĩkwo. Ngĩũka kũrĩa ndanjirie ngĩanjia kũruta wĩra ndiarĩ na kũrĩa ndaikaraga ndararaga o waka shop. Ũrenge Mũrage hanini wambĩrĩirie na capital ya mbeca cigana biacara ĩno? Ndambĩrĩirie na capital ya nuthu mirioni. Nĩ ũndũ wa matharĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ marĩ na kũu nja na marauga atĩ matirĩ na mawĩra, nĩ merĩtwo kana thirikari nĩ yakĩte mathukuru maingĩ ma kothi cia moko. Ũngĩenda kũmera atĩ? Ndingĩenda kũmera mũndũ wothe ũrĩa angĩrutanĩria rĩ na ndũkanoragwo ngoro nĩ mũndũ, ĩka ũrĩa ũngĩhota, anjia ũrĩa wothe ũngĩhota na kĩrĩa wĩna kĩo wĩre Ngai agũtongorie. Na tondũ Maina wa Kĩhumo Jackson yanegenia Kenya ngũcokerie mwaro nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na Mũrage akorwo agĩtwandandũrĩra meciria make ũrĩa magĩkorwo mahana na ũrĩa mahana thaa ici na kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo, andĩkĩte andũ aigana na marĩha mbeca cigana. Mwarono waku kuma kaunti ya Nyĩrĩ, tucemanie mũthenya wa rũciũ. Mũhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Ege mũno makĩria wa Ngugi mwena ũcio wa Nyĩrĩ, ngeithĩria Maina mũno makĩria kuma Rware tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ Uasin Gishu gũkũ Danwanga niwe ũthamaraga kuo ĩmwe kwa ĩmwe Danwanga ngũnengereria mwaro Uasin Gishu kwerwo atĩa? Danwanga ndiramenya ndirakunyita wega ndirakuigua na ndirenda gukorwo ugitumenyithia uria maundu maragithie na mbere kumwena wa Uasin Gishu. Ndaigua thauti nĩyambia gukirehe wari mwari ndirakimenya niki kiragithie na mbere na ugwenda gwitũra uhoro wigie thutha wa thirikari gukorwo ikihitukia mathukuru ma kothi cia moko ma TVET niki kirathie na mbere. Tucokererie ndero thauti nĩ yakorwo igicokereria Ngune Mwaro ukorwo githie na mbere. Ndwega muno de kaunti ya Uasin Gishu yorugamirire githumbu kana mathomo macio ma TVET niwe etagwo Margaret Mwakima arakiugire ciana nyingĩ iria irarikia form 4 ni bataire gukorwo igithie thĩinĩ mathukuru macio ma moko no gukinya thaa ici ciana nyingĩ itirathie thĩinĩ wa mathukuru macio ni kwaga mathukuru macio harĩa thirikari ĩrarutire mbeca kuona ona
constituency ina thukuru umwe wa ikero iria cia iguru cia TVET kana iria ifataire kweana mathomo macio ma TVET ikero iria cia iguru na arakiuga ciana iria kenda gucenjia kothi ciao iria irathie university ni ifataire ona guka thiini wa kothi cio cia moko no arakiuga aria marake heo wira wa guthondeka TVET kana guthondeka mathukuru macio maruta wira muru muno akiheana muhiano wa thukuru wa Hahangeria iria irafataire gukorwo kana ikirika mwaka wa 2016 na gukinya muthenya wa umuthi kana mwaka uyu ucokeretwo kwita maita mere kana matatu ni kwaga gukorwo ugithondekwo na njira iria cifataire na arakiuga aria magukorwo makiruta wira tocio moru wa guthukia mawira maria maigitwo ni thirikari kana mubango kana mutaratara wa thirikari kota guthondeka mathukuru macio niguo ciana ihote kuona mathomo aria marakirikia form 4 makwiro ikinya inene muno na marakiuga gukinya thaa ici thirikari ni hotete guthondeka TVET 12 bururi mugima itigire TVET 11 haria marathi ucuruthiriria na njira nene muno kuona mathukuru macio ni marathondekwo niguo ciana ciote kuona mathomo thiine wa TVET na andu aria marakirikia mathukuru matigakiage kundu gwa guthomera ni kwaga guthie thiine wa university tigaine thiine wa bururi uyu wa Kenya uguo agakiuga thiine wa TVET tigaine kwina kothi iria cingihota guteithia ciana kuruta mawira ma moko na kwiyandika uguo magakiuga andu makihote guthie kana ciana aciari matware ciana ciao thiine wa mathukuru maya ma TVET bururi mugima thutha wa kurikia form 4 dikire na maige kuma county no ya Uasin Gishu tiga gugucokia studio anga we muno cio Uasin Gishu na niwega muno makiria kothi cia moko ni irabatarania gwikirirwo muno makiria na murutwo mundu uri utana hota gukorwo agithie thiini wa university da Kenya rari ni tondu no akorwo agikigia na muthingi mwega toguo tuma kuria Nyeri kwi wahu na no akiona maria atokorwo tugikiona jamba njithi kana mbeu njithi maragi kamwe no cio tuthie kuria mwena wa Laikipia kwi Paul Mwaniki yeni akorwo agitumenyithia ciigi maundu megie gucokereria kwa mathomo na mehaririria maria mari kuo arutwo aingi magitanywo gukorwo magicemania riu mathukuru-ini Paul Mwaniki agunengereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia ku Laikipia maundu marathie na mbere na njira hana atia. Thengio kihumo ndirakwamukira na njira igwete guku ni na nyuki na ni kurokire kariwa na otoguo wauga mathukuru ni marakorwo magicokereria wiki ino na kiumia turorete niguo tugakorwo tukioya kana niguo gugakorwo gukioyo arutwo a kirathi kia form 1 na otoguo wauga ni gukoretwo na ciuria nyingi kana thukuru nyingi ni cihaririirie muno makiria ni undu wa irathi na muthenya wa muthi tugukorwo tukiaraniria na executive secretary wa kiama gia rutani akupeti guku kaunti-ini ya Laikipia Robert Miano hihi akorwo agitwira mawoni make megie uihaririria wa thirikari hari gucokereria mathomo muno makiria rino twoyana na form 1 karibu sana Miano hihi utwire atiriri mathukuru hihi guku kaunti-ini ya Laikipia kana woni waku ni uri kwigie gucokereria kwa mathomo generally guku kaunti-ini ya Laikipia ya mawoni makwa nyati thirikari ndihaririirie ona hanini ni undu wa kwamukira form 1 next week tariu cukuru imwe guku na nyukie na Nyahururu cihetwo kirathi extra ciana 50 itarari kuo mwaka uri ungi urakora cukuru iraburania irathi imwe iria itahuthe irathi imwe cia computer nigetha arutwo mone kundu wa gukoma namwe ona no makomire thi tondu mbeca cia infrastructure itiratumwo na hihi ni turaigua ati minister ni arauga ati ni gukuririzwo ciringi bilioni 15 ni undu wa mathomo mau hihi woni waku ni kana ukienda ati mbeca ici cikorwo cikirekererio tondu rimwe ni tuonaga mbeca ciero ni ikurekererio igikwama no nyende kuria thirikari na gitio muno marore muno ministry ya githomo tondu ona maundu maria magifiraga tutingienda ministry ya githomo ikorwo igifail tondu riu ni ta matamenyaga ati ni gwakorwo na form 1 ni tondu emergency woka na bia icio ni ngiuria tugithi na mbere cigatumagwo mbere nigetha ma principal makahota gukorwo makite irathi icio makorwo makite kundu wa gukoma o tene riu ni kwiriro turerirwo na tutioi ona gutiri mundu ugwi bia icio cigakinyari
na hihi nĩ tũronire na mwaka ũyũ hihi thirikari nĩ ĩrathiĩ ĩkĩendaga kwandĩka arutani hihi ũndũ wa kwandĩka arutani thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ ũkoretwo ũkĩbuatĩrĩra na kwĩna transparency kana ũkoretwo gũgĩthiĩ atĩa? Hakwandĩkana ni mostly ũrĩngĩania mũno nĩ maũndũ ma promotion. Arimũ arĩa makoretwo kuo nĩ ũkoretwo na thĩna mũno wa gũpromote arimũ arĩa makoretwo magĩbundithia. Urakora mwarimũ nĩ ikarĩte ha job group ĩmwe mĩaka 10 na ndarĩti na TSC last year ngamera Laikipia kwĩna thĩna mũno warutani gũikara job group ĩmwe mĩaka 10. Na rĩu interview irekirwo na kwĩna nduma reke tuge kwĩna nduma nene mũno tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũyũ nĩ wa promotirwo geretie gwetha list ya arimũ arĩa mapromotetwo tũtingĩmĩona ũgakora ona tũtiũĩ nĩ wa promotirwo tondu no tuurie tondu o mwarimu wothe uthomithĩtie mĩaka 10 ũguo na igũrũ nĩ abatie gũthi job group ĩyo ĩngĩ ukorwo na waragania na no njũrie TSC marekererie list ya arimũ arĩa othe mapromotetwo Laikipia thĩinĩ wa interview icio ingĩ irathirire tondu ta job group ya senior principal arutani ya nene biũ Laikipia gũtirĩ no ũmwe ithuĩ tũhetwo na ngaithiĩte makaunti mangĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũĩ ahetwo senior principal na njũrie TSC ĩrore ũndũ ũcio mũno ona ithuĩ Laikipia twĩna haki ya kũheo position citũ o ta kaunti iria ingĩ Thengio mũno executive ota ũguo waigua kana ota ũguo mwĩroreri wa Kameme TV waigua nĩ atĩ arutani gũkũ Laikipia nĩ maroria na gĩtĩo TSC o magĩthiaga na mbere na kwandĩka makorwo makĩheana promotion iria ibatarainie na tũgĩcoka gũcokereria gĩthomo kana tũgĩcoka kũhingũra gĩthomo rĩndĩ no form 1 marathiĩ na mbere na kuoyo thirikari ĩrore atĩ mbeca ĩno ici iraruta bilioni 15 nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi makorwo magĩcirekereria kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire nĩguo arutani anene mahote gũkorwo magĩaka irathi nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa maraumire class 8 nĩ maingĩra form 1 kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia ngĩgũcokia kũrĩ we kĩhumo rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Thangi mũno makĩria Paul Mwaniki kuma mwena ũcio wa Laikipia kuma Laikipia ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ kũrĩa Metumi kũrĩa kaunti ya Itanga nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka ĩmwe kwa ĩmwe ngũnengererie mwaro wa Mbũi wa Mwangi nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtemera Mũrang'a gũikarĩte atĩa. Nĩwe kĩhumo na ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe. Producer wakwa aranjĩra ithaa rĩtũtengeretie mũno no mbere ndaya njuge ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kangĩma na haha nĩ ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Mathioya na ĩhakanĩtie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma na ndaraca ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgiĩte aikari gwa kahinda karaya no mũmbunge wa Kangĩma Mũturi wa Kĩgano arona nĩ wega anyitane na engineers makorwo magĩthondeka ndaraca ĩno nĩgetha mũingĩ ũtige gũthumbũka. Tunyitanĩre na cũcũ ũrĩ haha ũkana ihenya njĩra rĩtwa rĩaku ũcoke ndaigua wa njĩra atĩrĩrĩ ũhĩtũkagĩria kahũa haha ta ndarĩria thĩna ũrĩa ũhĩtũkĩire nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno na rĩu nĩ mũgwakĩrwo ndaraca hihi ũngiuga atĩa? Niĩ no njĩrire Ngai nĩ wega ndaraca ĩno ĩngĩthiĩ na mbere nĩ mathĩna marĩa tũkoragĩrwo ndaraca ĩno tondũ ona ciana igĩthiĩ thukuru no irahirwo nĩ aciari ao matige maringio na kũngiura na kahũa tũtituaga tondũ tũtirĩ na kũrĩa tũkũgerera gakoma mbũni ĩni na nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega wona ndaraca ĩno yakwo tũgũcokerio Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mathĩna ma ndaraca ĩno marĩa tũkoragwo namo. We Ngai ũhutie andũ acio mokĩte haha gĩikaro gĩkĩ gĩa itikirĩrĩ nĩgetha ndaraca ĩno ĩthiĩ na mbere twanahenio no rĩu ũmũthĩ nĩ twĩ tũtikũhenio. Nĩ wega etagwo Mũturi wa Kĩgano mũmbunge tũnyitanĩre nawe Mũturi wa Kĩgano nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩte mbu ya andũ aya ũkorwo haha twaranĩrie nawe kahinda gaitũ gatanathira ũkũrora harĩa ũgĩtwĩre ũhoro wa ndaraca ĩno na hihi mũgũtũmĩra mũigana wa mbeca cigana atĩa gũtigĩrĩra aikari nĩ mateithĩka. Nĩ wega wa Mbũi na Maina nake wa Kĩhumo nĩ ngũmũcokeria ngatho twĩ gĩcunjĩ gĩa Kangĩma mũrĩmo ũyũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ Mathioya wa rũĩ rũrũ rwĩtagwo Mathioya Maiyĩgo. Ndaraca ĩno nĩ ndaraca ya bata mũno tondũ kuma haha ndaraca ĩrĩa ĩngĩ ũngĩkora handũ ũngĩkora ha kũringĩrwo nĩ kĩndũ ta mita 6 mĩena yerĩ. Ũngĩrora no ĩkoretwo kĩarwo mĩgogo mĩnene na nĩ ũndũ ũheaga andũ thĩna mũno tondũ uchumi wa bũrũri ndũngĩhota gũkũra akorwo nĩ andũ a mũrĩmo ũrĩa makĩrehe kahũa na magĩcoka magĩthiĩ matuka-inĩ kana kũhũra biacara. Ningĩ ona ciana igĩthiĩ macukuru koguo nĩ ndaraca ĩna bata mũno thĩinĩ wa constituency ya Kangĩma mũrĩmo ũrĩa nĩ constituency ya Mathioya koguo he constituency cierĩ
nĩ wĩra ũngĩagĩra mũno itikire ngĩthondekwo. Ndaraca ĩno ndetĩtie mirioni 50 nĩgetha ona bara ĩno ĩthondekwo kuma main road, no gwa kahinda gaka ngwambĩrĩria na mirioni 30 nĩcio yapuruvetwo nĩ Ministry of Transport, na nĩngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ministry na andũ a kera nĩ gũkorwo tũnyitanĩire nao, na ngwĩre atĩ Wambui nĩ hũthĩrĩte kahinda kanene mũno tondũ o rĩrĩa ndaingĩrire nĩguo ndambĩrĩirie kũria mbeca cia ndaraca ĩno thĩinĩ wa Clement Mũturi wa Kĩgano ũrĩa aratarĩria. Na ũngĩrora ndaraca ĩno ũguo ĩhana ĩnyitĩrĩirwo nĩ mũtĩ ũrĩ haha wa ũndũire, mũtĩ wĩtagwo wa mũgumo. Nĩ handũ hena rĩera ithaka, kwĩna nginya itara cia nyoni, na nĩ nguma gũkũ kwĩna rĩera rĩega thiĩ nginya Gatanga kwa mũciĩ wa mũhũri biacara wĩtagwo SK Macharia, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Raila Amolo Odinga ũrĩa gũkorwo agĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩu, o hamwe na atongoria matiganĩte a gĩtaro gĩa gatagatĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao tũigua ũrĩa maroiga. Handũ-inĩ ha mũhũri biacara witũ Alfred Maina, wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngĩ mũno makĩria Wambui, kĩu nĩ gĩteng'e gĩa kũrĩa Mũrang'a. Ta Wambui wa Mwangi no kũhungura arake, no gũtuĩkania aratuĩkania werũ. Na nĩ marutaga wĩra wega mũno kũrĩa matũũra-inĩ. Kabisa. Thank you. Yes, na tũgĩthiĩte na mbere o wega. Na ngakĩona nĩ tũrenda kũnengereria mwĩroreri witũ mbeca, tondũ tũtiendaga gũikara wĩ mũndũ mũharu, tondũ nĩ kĩna mbeca nĩ ũkorwo wĩka tũmaũndũ twĩrĩ kana tũtatũ. Na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Wathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, thiaga harĩa he paybill, ũgekĩra business number, na business number nĩyo 4048249 4048249. Wetia account name ũgekĩra Jaza, ũgekĩra ũgatũma ciringi 100 ngakũririkania rĩngĩ paybill nĩ 4048249, account name Jaza, ũgatũma ciringi 100 na nĩgetha tũkorwo tũkũnengeria kĩmanjĩka gĩaku gĩa mbeca ciringi 100 mbeca baribari. Na ndehoka kũmenyithia Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Matu Town View. Ici nĩ brot cia 50 by 100 cia kilomita 5 tu kuma Matu Town. Thogora nĩ ciringi 100 na ũrarĩha deposit ya ciringi 50 nacio icio ingĩ ũkarĩha okahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwĩna maĩ thitima na brot ici nĩ cirigĩirwo na rũgiri rwa perimeter wall na rũgekĩrwo gate. Nĩ tũraheana discount ĩrĩa mũndũ agũra kashi ũkaheo hamwe na arĩa mena ciama, na nĩ magũtwaraga kuona brot ici mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũmacerere Doctors Plaza gorofa ya kerĩ opposite Cooperative Bank, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0704 554433 kana 0703 554433. Thimũ rĩngĩ nĩ 0704 554433 kana 0703 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Na nĩ tondũ andũ arĩa marenda gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩka kothi itiganĩte kana gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa college Edinburgh, College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu na wĩ kũrĩa taũni ya Mũrang'a. Wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera, mena library lab cia kĩrĩu na hostels ciekuo. Hinda rĩrĩ Edinburgh nĩ mandaria intake irathiĩ na mbere kwa hinda rĩrĩ arĩ kothi cia diploma na certificate nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, hospitality management, tourism, travel and business studies, and electrical installation, hairdressing and beauty, aviation gatagatĩ ga kothi ingĩ nyingĩ. Diploma thĩinĩ wa health science ũrabatara C plain, kothi icio ingĩ ũrabatara C minus, na certificate ũrabatara kũrĩ na D plain. Kothi cia moko ndigũcoka na thĩ, gũtirĩ kothi ũtegwĩka ĩrĩa ngoro yaku yerirĩirie ũkwambĩrĩria oro harĩa thĩ wambatĩrĩte o ũguo intake ĩno ĩrathiĩ na mbere na marĩhi nĩ mahũthũ. Arania na ũkĩhĩtũkĩra 0711 607 607 0711 607 607 kana ũmacere kũrĩa taũni ya Mũrang'a kũng'ethanĩra na Mũrang'a University. Edinburgh College, breaking barriers. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na rĩu tũkĩrekete kũinĩkĩrĩria nĩgetha tũgĩkorwo rũciũ tũgakĩroka na mũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ uma mũthenya wa Whiskey Day. Sorry, Scotch, National Scotch Day. Mũthenya wa National Scotch Day na nĩ ũgũkĩngũyagĩrwo mũndũ agagĩthondeka Scotch kega harĩ ũgathiĩ ũgakĩgũra Scotch on the rocks. Ũroige Scotch asa nĩ ngũbangaga gũkũmenyithia ũrĩa ũgwĩka na ndũmĩrĩri ĩyo rĩ ndiramenya nĩ atĩa. Nĩ wĩra wakwa.
Okay, ketombe tukihe ona o kiriai igandai magakungwira. Magakungwira na scotch. Gakumenyithia atiri twenda kunegeria muhotani witu mbeca na ni njira huthu muno makiria hotanire kugerera wathi kure thiini wa M-Pesa yaku wekira paybill 4028249 account name ni Jaza ugacoka gatuma ciringi 100 na ugahotanira ciringi 100 paybill 4048249 account name Jaza na ugatuma ciringi 100 na ndakira tunegeria muhotani witu uria wihotanire mbeca ciringi 100 niwe Timothy Murumba. Timothy, horo waku? Timothy. Wewe Timo? Yes. Habari gani? Nzuri. We mwana uliko? Mbona wa kundu gwitagwo Naivasha Mahera. Naivasha ni ati ureka ku? Guku ndutawira wa mbao. Gota miti, kwina miti ya gutema ku? Kwina miti ni kugura tuguraga. Okay. Aya, ni ati aweka kwa Jaza. Riu ni nguthiite he M-Pesa yakwa. Ngathie haria he paybill number ngekira 40249. Ngagicoka ngagikira account Jaza. Ngagituma ria Jomo. Irio 100. Ati wagwa wekira paybill iriku? 48249. Kabisa. Ini. Riure akiriwe ukuinuka na 100 umuthi. Igana. Ndakwira ri iguru. Ona ni amaka. Thimu ya maka. Nire aigua guo. Thank you. No tutigithia tugicokera tondu wa mahinda na twakimumenyithia niwe wakihotanira 100 tucemani muthenya wa rucio. Yes, muthenya wa rucio nigetha tukorwo tukira mengi maingi na ngai gatho muno wewe rorera na ona timu tukiuma nao guku ahuria mbica na andu a kamera tukaigua ni gatho muno muno makiria kuna ni muthenya wa rucio ni manjitaga non sizi wa ngethene wa boy kuma kuria thini wa kaunti ya Kiambu na guikara ni runda no. Maina kihumo gitanga kia Murang'a mucera baria mutai ndio mwangi nake maina ni yawa chonjo soma ni rucio.